Mĩhang'o ya gwaka werũ thibitarĩ nini ya Camũka mwena wa werũ Njororok kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu ĩkirie kũrĩka mbere ya ĩkĩrĩtwo macini na ndawa cia kũigana meharĩrĩria-inĩ ma gũthũrimwo nĩguo yambatio ngathĩ o ta thibitarĩ iria ingĩ cia sub-county iria cirĩ mũbango-inĩ ũcio. We have 26 health centers and then we have dispensaries and we are in process of bringing many more other facilities. We are working closely and we thank our governor, Dr. Balisha Kiarie, because he has committed to approving budgets to support this. Kuria tabarĩra citiganĩte cia kũgacĩrithia thibitarĩ cikinyanĩire ta injinia na tumaini, motungata ma ũrigitani nĩ magĩte na ũgarũrũku mũnene na gũkenererwo nĩ mũingĩ. Gũkũ nginya gwĩthamba, mũndũ arethamba na shawa, kĩoro kĩrĩ o hakuhĩ, marĩrĩ nĩ mega, mũndũ arakoma arĩ o wika, ũwĩrĩmba ũgatangĩkĩrwo wega na nginya kũrĩa mũndũ akarĩa o wega. Nĩ nyonete service ya gũkũ nĩ njega tondũ na nĩgathiĩte wega, nĩ karongerera kiro. Gũkũ nĩ nyonete gwĩkwo wega tondũ nĩ kega, ni service ya gũkũ nĩ nyonete njega na no njokerie nginya ndagĩtarĩ ngatho nĩ harĩa nginyĩte. Nĩ ũndũ ũcangĩire na njĩra nene kũnyiha kwa namba ya ikuũ cia atumia o hamwe na ciana cia ngenge rĩrĩa ciraciarwo. Rũhonge rwa atumia kũherwo ciana thibitarĩ-inĩ wa injinia na tumaini rĩu rũrĩ na macini cia kĩrĩu. As we talk, our maternity is operating 24 hours. This has a very positive impact to our mothers. Bearing in mind, previously we used to refer them to go and deliver elsewhere because we were not operating for 24 hours. Now we have 8 to 10 deliveries. Our mothers are coming to deliver in our facility per month. But currently we're able to manage such babies. We have piped oxygen, we have CPAP machines, we are able to provide phototherapy, like the baby behind me here. We have infusion pumps for giving fluids. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha nĩeranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia rũhonge rũu o gwetereirwo kĩĩranĩro kĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Eden Duale kwambatĩria ngathĩ thibitarĩ citiganĩte cia Nyandarua gĩkinyanĩrio. Nĩgetha akorwo nĩ mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana, akaheo mwana hakuhĩ na kũrĩa ikaraga. Na ningĩ nĩtũgeretie mũno gũtigĩrĩra atĩ ciana citũ nyingĩ iraciarĩrwo mathibitarĩ-inĩ. A number of your other facilities that you wanted to be upgraded to level 4, they will also look at it. I promise you that. The CHP, what you are requiring is 230 plus. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.